Uregani wa irio cia GMO kuhuthirwo guku bururi-ini riu ni wihandite igoti-ini. Ciira uria wandikithitio ni wakiri Paul Mwangi akiuga kihoto kia Akenya kunyita itemi hari maundu maria maramahutia na njira ya imwe kwa imwe ni kiagararirwo ni thirikari iria iri na wigiririki wa gutigirira kiria mararia ni gikinyanirie ikiro. Mwangi ahandite ciira uyu akienda itua riri ria thirikari rirugamio akiuga arimi mari na kihoto gia kurima irio ciao cia unduire na kugitira mbegu ciao matekuingirirwo na oho kuheo kanya ga kunyita itemi riria mawatho na mitaratara ya kukinyaniria urimi irathondekwo. Mukana wa irio cia GMO wagathikirwo guku bururi-ini mwaka wa 2012 niguo kugitira Akenya kumana na mathina maria mangiumana na muthemba uyu wa irio ona gutuika kuhitukira bunge ya bururi kuri mithemba ya mimera ta mbamba na irio ta mianga ya GMO ikoretwo ikigerio wagiriru wayo kuhitukira honge cia uthuthuria guku bururi-ini. Gatagati ka mangi maria magwetetwo ciira-ini uyu ni gukorwo Akenya matari na umenyo wa kiguni kana mathina maria mangicungiririo ni irio ici oro undu umwe na gukorwo gutire na njira o yothe mundu angigitirwo kana kurihwo hathara o yothe igicungiririo ni irio ici. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Waduro.